Wewe. Hai. Eni. Mainire. Ati nigetha ciugo ihinge. Nikio kiigaga. Oka. Twende. Cha. Neguo. Uyu ni muthenya mwega, muthenya wa kirathimo, muthenya wa magegania, muthenya uria ngwiraga ati ni muthenya wa kugathiriria Ngai ni tondu gukoma na gukira ri kiama to muhaka ukire. Umuthi ni muthenya wa Sunday, ati ni mwega muthenya wa kiumia ngengere gitana ni na andu akwothe tuthie nyumba-ini ya Ngai tukamuhoe. No by the way umuthi tutinathi nyumba-ini yake tukamuhoe although tukire kuruta wira wake. Ungirora handu ugamite ndina iritu magegania na muciari wao muthenya wa umuthi ni tuma na shooting ya mutumia ubitagwo Biliha Wanjiru Maina na maratathi ma murora tunyitite haha mandikitwo ati tutigukua manyititwo ni iritu athakataki airitu ega agithomo giki gitu na ngwira agithomo giki tutikauma ithui no tutinirio mitwe tondu iria bacitingioho maguru na ndingiriganwo ni gukwira atiriri wenda kumenya uhoro witu muno makiria thie mitambo-ini itu ya nikio kiigaga uche uraiki ucoke twandikire thamaji uturi atiriri kai nikio kiigaga ni thiete wegai muthenya wa umuthi twi haha na no nyende iritu aya o mundu ogweta ritwa riake we mwiritu hau mwicio witagwo atia anira hanini ucio etagwo Rebeka Wanjiku ni mwiritu wa githomo giki gitu ni umwe wa aria makoretwo makinithia Biliha Maina kwa ihinda iraya. Mwiritu uyu gietagwo atia Lea Jenga Chege ni muthuri waku kana ni baba wanyu? Chege ni baba wao ni tungiari hana ha iguru oro riu ewe nawe mutumia uyu witagwo atia? Nitagwo Biliha Maina wa Mbari ya Kamburi na ndwendaga itheru na githomo na giki githomo ndukauma ona hanini no ndinirio mutwe tondu gitingioho maguru to niguo reretwo ni tugucoka hau ri ewe nawe muiritu wi haria muico muiritu muthaka muiritu kirorerwo witagwo atia? Debi Wambu Defora uga witagwo Defora githomo giti roho ndaugite Debi augire hey Jehova ni Defora ndaugire hey ni Debi aca uga ni Defora Defora Wambui. Thank you very much. We mwiroreri witu ndakora muthenya wa umuthi mitambo ya nikio kiigaga umuthi live ni undu wa Biliha Maina shooting ine yake ya rwimbo rwetagwo tutigukua ni tugucoka haya Biliha Maina kidogo mundu gitwa Biliha Maina ni ndona wina rwimbo rweru rwimbo rwa kirathimo na weciritie atia ukiandika rwimbo ruru rwa tutigukua? Ndeciritie atiriri na wongererega volume kidogo ngiandika rwimbo ruru ri ndeciritie atiriri ni mandiko ndathomire ma muthuri wetagwo Simeoni uria waturaga eriragiria kuona Mwathani nake roho wa Ngai akimumirira akimwira atiriri ndari hindi agakua o nginya ciiraniro ciake ikahinga ona ithuĩ umuthi uyu ri tukoragwo twitikitie atiriri ciiraniro iria Jesu itu arikanire na ithuĩ ri gutiri hindi tugakua tutacioneire na maitho na nikio ndatungire rwimbo ruru ngiumiriria aria mehokete Mwathani ati mundu wothe uragerera mathina-ini ri etikie ndegukua atonete kana atahingĩirio ciiraniro cia Jesu witu na Ngai witu agocwo. Mwiroreri witu ukithoma mandiko macio maugaga atiriri ati miaka iri tutaturaga kuo miaka mingi ni kuri andu maturaga maiguaga ati ni gugaciarwo muhonokia miaka ngiri nyingi miaka milioni nyingi no ithuĩ ri ithuĩ ni aciarirwo ni twe ni aciarirwo ungithoma rugano rwa muthuri ucio gwetwo Simeoni ni kurikanira marikanire na roho wa Ngai ati angikorwo biu ni gugaciarwo muhonokia nie kwenda turikanire nawe na tongenekanire ngirimiti ati nie ndigakua itonete muhonokia no ngithoma mandiko maugaga atiriri ati Mwathani aciarwo hindi atwarirwo nyumba-ini ya Ngai mundu wa muiyukirie ari muthuri ucio gwetwo Simeoni mundu gwetwo Biliha Maina atwira atiriri ati kaina rwimbo ruru ri ni amenyaga atiriri kana onaga atiriri we mwiroreri witu ni ugeragira maundu maingi kana tugeragira maundu maingi wanarikanira irikaniro na Ngai ati hari undu urenda akuhingirie ringi ugakoraga ni itikire time muno Ngai uyu ni aikarire muno na gutuikaga ndahiuhaga na ndatengeraga na ndaceragirwo na ndiuri andi koru rikoragwo ha to nie njui Ngai wakwa ni atengeraga okaga orio
ndamuhoya ni okaga o hinde rĩrĩa agĩrĩire. Rwĩmbo rũu rũngenagĩrĩria kuuga atĩrĩrĩ atĩ ona twathiĩ na mũtirima ciĩranĩro citũ no ikahinga. Ngai arokũrathima mũno Biliha Maina, mwĩna airĩtu aya yaku nĩ mũtũkenagia mũno, nyĩmbo iria ciothe mũinĩte thutha ũyũ. Ngai aromũrathima na arathime wĩra wanyu. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Thiĩ channel-inĩ itũ ũshare, ũraiki, ũcoke, ũsubscribe na ũtwandĩkĩre thamanji. Na we mwĩroreri witũ, we wendaga kũina kana we wĩinĩte na nĩ wendaga kuerwo video, hena mwanake wĩho mũhũru, mwanake ũcio aroya thenema, nĩwe woyaga nyĩmbo cia Daniel Kambũri, na nĩwe woyaga nyĩmbo cia Biliha Maina, nĩwe woyaga nyĩmbo cia Simon K, na aini arĩa othe wonete nyĩmbo ciao cigĩka wega thutha ũyũ etagwo Joe Morris aka Gaspare, na namba yake ya thimũ. Ũngĩenda gũkorwo nĩwenda kuerwo rwĩmbo, hũra namba ĩno na Joe Morris mwenyewe nĩwe director, nĩwe kuoya thimũ ĩno nĩ 0720 037 614. Ĩyo nĩ namba ya muoi 0702 037 614. Wenda kuerwo thenema njega, thenema njeru, theru, thenema ĩna quality atĩ gũtirĩ handũ ĩngĩhũrĩrwo ĩtangĩhũrwo, ũkũhũra namba ĩyo ya Joe Morris aka Gaspare. Naguo wenda gũka mĩtambo-inĩ nĩ itũ ya nĩkĩo kĩigaga. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũũrehe nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro ũkoniĩ ũndũ ũcio ũngĩenda warĩrĩrio gũkũ mĩtambo-inĩ, tũhũrĩre namba ĩno ya thimũ nĩ 0723 023 684. Wona warĩkia gwĩka ũguo, thiĩ channel-inĩ ya Biliha Maina. Biliha Maina nĩ mũtumia ũrĩa mũkũrinũ ũkoretwo akĩina wega mũno thutha ũyũ na kĩo gĩake, Ngai akamũhe hinya na energy atĩ wiki igĩrĩ itithiraga atarutĩte rwĩmbo rũrũ. Wa mbere no tũgathĩrĩrie Ngai ũcio tuge nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, na nĩkĩo ndĩrakwĩria gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Gũkũ nĩ kũgathĩrĩria Ngai tu na kũmwambararia na kũmũgana na kũmwĩra nĩ mũthingu na nĩ mwĩhokeku. Thiĩ mĩtambo-inĩ ya thiĩ channel-inĩ ya Biliha Maina hau YouTube, ũshare nyĩmbo ciake, ũraiki. Wona waraiki-rĩ, coka ũhihinye ngengere ĩyo ĩ hau, ũcoke ũmwandĩkĩre thamanji, ũmwĩre Biliha Maina Ngai arokũrathima, nĩ ũrageria mũno, na no korwo hihi no wende Biliha Maina oke kwanyu kanitha-inĩ ainĩre andũ, atumbuizie andũ, no wende no ũkorwo wĩna birthday, no mũkorwo mwĩna ũhiki, nĩ ainaga nyĩmbo cia mohiki, na no wende gũcommunicate na Biliha Maina. Namba yake ya thimũ nĩ 0712 183 268. 0712 183 268. Ĩyo nĩ namba ya Biliha Maina. Nĩ mũtũsupportaga na mũgeka wega. Mũroreri witũ, Ngai arokũrathima, Ngai arogwĩka wega, Ngai arokũhingĩria ũrĩa wĩrirĩirie, na ũririkane tũtigũkua, nĩ gũtũra tũgũtũra muoyo nĩgetha tũkanage mawega ma Baba, na tũtigũkua Ngai witũ atũtũhingĩirie ciĩranĩro. Asanteni. Amen.